Ore andu machine irona hau ukiaga bura miaka iri andu angi mundu mamuthurite kwenda kugweta aithete agikira power suit yake ituraga hau mugumo imeretio tondu mugumo ucio wari wa gikuyu na rutego magongona andu angi makioya ngu ucehetwo magithie kwendia itigari hoyete gukamba rorio ndire yauma haria yathiete kuma hindi iyo tukiuga ithue mugumo ucio tutikwenda uhutio to maitho maitu ni mauwi kuo tukauga atia muhuko ungihithia kuhitha ngu kana kumbika ngu itihiaga to mugumo ucio ni muthema ogona tukauga atia ni tu safeguard maundu maitu to ni undu ire witu.